Thutha wa ciumia 2 magĩethana na mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũragwetanio na gĩkuũ kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathabu ma mbeca thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Eric Maigo. Hwaĩ wa mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, mũirĩtu ũrĩa ũragwetanio na njũragano ĩyo nĩaranyitirwo kĩbĩra handũ hoĩkaine ta Olympics thutha wa mũndũ ũramuonire kũmũkunyanĩra kũrĩ maobitha a borithi arĩa maracokire kũmũhobanĩria na maramunyita. Mũthĩ wa gatatũ kĩroko aroketio igoti-inĩ rĩa Milimani. Mũthĩ wa gatatũ kĩroko aroketio igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa erĩtwo ambe ahingĩrwo thikũ 21, ambe ekwo ũthuthuria wa ũgima wake wa kĩmeciria na atambũrĩkane mĩaka yake, amu kũrerĩkana nĩ wa gatagatĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 16 na 17. Kũringana na riboti ĩrĩa hete igoti, mwĩkũĩrwo ũcio augĩte aroragire Maigo thutha wake kũmũnyita kĩa hinya nawe nĩ kwĩgitĩra aregitagĩra. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, mwĩkũĩrwo wanyitĩtwo akĩgwetanio na njama ĩno nĩarekereirio nĩ igoti thutha wa igoti kwaga wĩra mũiganu wa kũmũgwetania na ũragani ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.